wiharaya na kihingo gia cukuru wa airetu wa St Francis Mang'u kuria nikuo kigeranio kia ithomo ria CRE ria kigeranio gia kirathi gia form 4 kia mwaka muhituku kiramakirwo wahota kuona ta kuri thayo no tiguo. Urugari urethegea guku gatagati ka arutani aria maramaka kigeranio kiu, arugamiriri a mihang'o ino na ministry ya githomo o hamwe na kanjo ya igeranio. Mihang'o ya kumaka kigeranio ikirugamio o rimwe, boto ya maabitha borithi igikinyia guku na kihiri kia ngari methaite na indo cia ngui ta gas ya kuruta maithori. Ndagika nini thutha ucio arutani acio makaingatwo kuma ceceni iyo umwe thutha wa ungi mari na kandi ciao macuretie ngingo makahamurithio kinyagia nja ya kihingo gia cukuru ucio. Hindi ino yothe makihamurithio, maabitha borithi mari cemba nao gutigirira gutire watigwo kuu. Umwe kwa umwe arutani acio makauma nja wa cukuru ucio na riu mihang'o iyo ya kumaka igeranio ni rugamite. Gitumi kia ndugamano ino iria irerikana kwanjiriria Jumatatu, arutani acio marauga makoretwo makirutithio wira mukiruku ni urugamiriri wa kanjo ya igeranio ceceni-ini iyo, makirutithio wira kuma thaa 11:30 cia rucini kinyagia thaa 4:30 cia utuku, undu uria maugite urathararia uhoti wao wa kimeciria wa kumaka kigeranio na uiganania. Oho no maratetia gukorwo maimitwo mweke wa gukorwo na thimu ciao kana mitambo yao ya kompyuta, magatetia watho wa githuri uria marahuthirirwo ni urugamiriri wa ceceni iyo mitaratara miuru ya kumaka kigeranio, na oho magatetia kurihwo ciringi 55 hari iratathi maka ria kigeranio kiu gia CRE ukiringithania na ciringi 78 iria aria mamaka kigeranio ta gia githweri mararihwo. Muthenya wa Jumaine, murugamiriri munene wa kanjo ya igeranio bururi-ini David Jeng'ere ekinyitie ceceni-ini iyo ya Mang'u guteithura na ndugamano iyo kuria arugamitie wira munene wa ceceni iyo, no ni ikinya ritateithurite ndugamano iyo, arutani makihita guthie na mbere kugomera wira kinyagia mathikiririo. Thutha wa ndugamano ino na arutani kuhamurithio, Jumaine hwaini minista wa githomo Ezekiel Machogu na murugamiriri munene wa commission ya utungata wa arutani Nancy Macharia ni matafanĩtie mucemanio guteithura na ngurutano ino iria ingicerithiria kurekererio gwa kigeranio kiu. No ndumiriri-ini iria irekereirio ni muikiriri giti wa kanjo ya igeranio Julius Nyabundi, kanjo iyo yugite arutani acio megutetagia urugamiriri wa ceceni iyo, na ona thutha wa gucenjerio manjiriria kurehe iremithia ingi ta mucara na ni mawitikirire makiheo kandarathi, na uguo kanjo ya mera uria utaiganiire ainuke handu ha guthararia mihang'o iyo, na aria mainukire ni aria meyendeire. Kanjo iyo irauga ni itite arutani angi aria meguthie na mbere kumaka kigeranio kiu gia CRE aria mari mutambo-ini wayo niguo maihurie mathenya maria maumururukite. Oho igikinyiriria ati mihang'o ya kumaka igeranio no irathie na mbere ceceni-ini ciothe 35 cia kumakira igeranio. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.